mwanya muno David kumena naroko kaigagi bina mutumia wakwitagwo Eunice Jerry geithia gene itu thank you murutagwo chairman wa ACK kiha witagwo Mr Mwathi thank you dukurikete mitambo-ini muno na kuma mwena wa Maragi Eraya zigithenya ndakuna mitambo-ini muno tondu ora twani chamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga murutagwo kama usifa wa mamuni aturera muno kure mona escarpment kafunge na wona mundu witagwo gacoka wa kuria kwa mbere ya mungwano kimugeithie muno na mutumia wake me hamwe ni maraturera muno mageithie hwaini wa umuthi na ari othe maratumenyire maraturera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno kwina mundu aiga ati onake nendete migate muno angiheo migate especially thina wa Valentine no agikene muno etagwo teri wa ukimuhe mugate arenda migate kana ko ringi ni mugate we mwenye arenda wa migate we mwenyewe mundu ndagirite uria angienda riu mundu no ende uria angienda George wa fan chewe kule mwana kaunti ya Murang'a thank you karibu sana mundu rithi ko isi mundu ndagira giende kirie kwende kwa kwenda niki chamo to yana pesa hera mundu ngenda gutambura chamo gitwiraga ani no nyende gutambura mutumia wakwa kule mwana wa Legend junior atwirorera na gikundi tukona kio gia side ya Legend gitagwo the bush kuria tuga no nginya twake mici na tuthiaga out gweta mutumia wa tari roho muthi ndigwenda kwa mutumia wa mutumia ri thirikari ingeni ora egwithithia ngegwire guthi kindu gia bata ta ku understand mutumia waku nake mutumia waku akakuhe gitio na ni tugukorwo twina riri behavior ya riri who have rights and who have privilege and what are privilege and the rights good jo hena mundu ngenda gutambura ni njitikiria ndambure mundu gwitwo Evangelist Amos Karoli no MD wa Top Care tuma haria the mark na agutha gikombe gia thubu ndaigua wega muno joke ndambure mundu gwitwo Samu wa Gicuki aria kuria mwena wa Kibibiri machinery he is my cousin na joke double my wife etagwo Linus Mubi onake ndakiri kuria mwena wa Ruda okay thank you amegate uyu ari ashidi megatera saria na beo ndigira kumena kwenda kuyambikira bara ndikwenda kuyambikira bara niye ndicete na ndicota mundu ngenda migate ri tutingiaga migate nduka-ini mundu uyu ngingi ungienda mugate wa muoyo ri ndingiaga no horo wa kwenda wa migate ri ndicete nie ndi sawa nyaigano ni wega wa Ngai ndira moneta murimu wa utuku riu ni ngwenda gukiuga ati ari othe maragitwirorera kinya cio maramiswa migate tumere Ngai akibarathime na mateithie na maigare matwiroreire tondu ithuĩ tũriuma haha ciegera na tũngĩaga kwĩrorwo wega ona no tume rũciinĩ tũringatwo nĩ ũtheri chamo can we move on kwera burenda kwa ciringi ngiri igana rimwe nigetha ndimũnengere mbeca ciringi ngiri igana rimwe mundu woya thimũ yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andika 3024949 account nĩ mekĩra jaza ekera ciringi 90 arikio kera ciringi 90 no ndenda kuhe mbeca nigetha tukiambiririe John Makibi kora hurwo thimu ni cha muna ndroya thimu no tugukuhuragira thimu nigetha tukure we niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rimwe namba yaku ni 0705 ikarigana 675 na tukwire congratulations we niwe muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rimwe na njugende na ciringi ngiri 300 nguheana thutha ndeke ingi 20 koguo ndugakue ngoro ta meditate tiga kuhanda kuhuthira mutaratara ucio ndirakunengera we thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 3024949 account mwikire kameme wikire ciringi 90 na namba ĩyo no ĩrahetũka thĩinĩ wa screen yaku nigetha gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mbeca citu nĩ tũrathiĩ namba gũtikũnengera Pastor Joe he ũndũ kuga atĩ nĩmo mũndũrũme nĩ akoragwo na issues ciramũtingoria na ikamũhe stress na akaremwo nĩ gũ-perform gĩko-inĩ gĩake yes na rimwe hau no he gũbatara understanding nene tondu rimwe mundu nĩ onekaga ni ndiraria as a counselor tondu nĩ nyonete athuri aingĩ na atumia aingĩ rĩngĩ magĩũka complain na ndabuatĩrĩra tondu niĩ nĩcikaga niĩ na mũtumia no oke counseling ndĩmwĩre he namba ya mũthuri waku tondu kaingĩ athuri matiĩtĩkagĩra gũka counseling ngarĩria mũthuri ngakĩmwethera ngakĩmũria rĩu rĩ haha rĩ hena thitango ĩkĩrĩ haha nĩ ũgwĩthitũra mũndũ wa Ngai rĩu atuĩka we gũtirĩ ũndũ agakĩnjĩra rĩu ngakĩmwĩra tũkĩaria ta athuri na nĩma wa mũthikĩrĩria no ti wega kũjaji mũndũ ta mũthikĩrĩirie na nĩkĩo ona thia na mbere ku encourage andũ ona
ona angikorwo we ni witagwo tuithanie macira ndukanae gutuithania cira thutha guthikiriria mundu umwe thikiriria miena yothe tondu o mundu he kuria akoragwo umanite mundurume uringi no akorwo he maundu maingi muno mamutengeretie tondu thiko ici kwanza uhoro wa maruni ngugi witu maruni ni matindikire athuri muno maruni na muthuri kaingi ndaragia muthuri no mari ndahotaga kuhota gwiaria na ti hindi ya njia kuma tene hena muthuri waturaga haria githima-ini miaka 38 38 years na hindi iria aturaga etagwo kiria etagwo atia githima-ini kiu ri Bethsaida githima-ini kiu aturite hau 38 years mundu gwitwo Ngugi Biblia ndiuga ati muthuri ucio ari na miaka 38 ni guikara ikarite hau 38 years na ndaingirite hau mwana ko ingirite hau ringi na miaka 20 I assume koguo ri mundu ucio akurira hau riria Jesu okire amuririe ati ni ukwenda kuhona tondu no kuikio abatie guikio hone augire ndiri na mundu I have no man wakiriwa ati miaka 38 nduri wona mundu ungiguikia kithima-ini uhone akauga andu aria angi mokaga magaikio ni andu ao makahona ni ndurite haha ndenda kuga atiriri muthuri under normal circumstances ndoi uhoro wa kwiyaria tondu korwo ni mutumia ni angiugite mbu mutumia angiagaragaririe hau agwe githima-ini momorutage githima-ini akienda gukwira kuu no ni ahonire ndenda kuga atiriri athuri ni undu wa kuremwo ni kwiyaria ni maragerera mbara nyingi muno agathia koya runi ringi aterite mutumia eka backfire agakira tondu ndarenda gukora twirwo na niwe wekire na ndarenda guthekererwo ni mutumia na no ndakwirite koguo that is one na undu ungi uraherithia thuri muno ni uhoro wa mirimu muthuri agathie kagia na condition na ndarenda kwaria tondu naho hau nikionaga na ndagitari no akwire ungikona mundurume agithii thibitari ni gukua arakua I'm an example ko hindi ndarwarite na nie ndirarwara ti ati ona ni murimu ina kurio ri ni counseling ndireka hindi ya covid ndeka counseling nginya utuko tondu andu aria menja wa bururi ringi me America na kuria kungi no mwaririe hindi yo ya kiria hindi guku kwi muthenya kuria ni utuko koguo muraria hindi mathaa moneka ni ndathi thibitari oririo muthuri wakwa rutaga wira uriku akiuga ni cancer ndaheirwo ndawa iria ciheagwo andu aria a Mathare cia toro ni ndakomire thiko igire itari ndokira kumbe hatire kindu kingi gia thumburaga ni toro ndenda kuga atiriri undu tocio kona muthuri ni ekate na riu ni ndiathiaga thibitari ni ndathia na hau ngagura tutawa ngatararia ndagitari uria ndiraigua ati ahe ndawa akahe ngoka nganyo na thina ndurathira my wife noe wa dragire akindu turathie nawe thibitari ko ndenda kuga atiriri ni wega na tukihuraga athuri tondu ni tukimahuraga biuri ni wega na tumarore na tumecirie na tumenye atiri ni bara iri kumaruaga mangikorwo mangi understand tondu rimwe ona waigua nginya kwina njuragano mundu gwitwo Ngugi rimwe ni harakinya handu warora things don't happen things are made to happen ukona mundu uyu akinyire handu hariku haha ati ni ekuraga mutumia na orage ciana mundu uyu gukinya handu hariku nigetha tutige tuko interrogate giko to interrogate the cause tondu twarest the cause ni tukota kugiriria maundu maingi muno nigetha tweherie issue ya ku blame mundu na ni ekire giko cieko icigathi na mbere na tutirahota gucigiriria angikone ni tukuhota gukab issues cia njuraga no nginya thiini wa bururi na community itu no nginya turore niki kiratuma maundu maya mahanike okay waria wega muno especially wa had a very good example horo wige githima uguo no takwira thuri rugai githima-ini especially akere to the performance but ena kiuria gwenda kwiyuria na discussion gwenda to discuss Jona na Pastor Ben Wambega tene tucokerie and like atumia ri ni hinya muno kera mutumia akiuga ati ndari wira aingi onaga ni athie kurimia neka kuria kungi uguo nigetha ciana cia kituike cia kurugama and like our men ara maraikana guku matuka-ini ko kwina mugunda ndangirima ko no athie ahande nyeni ndangithie kuhanda what is wrong with our men mundurume angiaga gwiciria wega ri no akige tondu wa mbere mundurume ombitwo na ikaranagia na nyamu mundu uyu ombirwo muteithia ri niwe guka kumuhingura hakiri hanini na nikio uiguaga behind a successful man na gutiagire kwirwo behind kwagire kwirwo beside tondu akoragwe mwena-ini uyu and why we Africa ithuĩ agikutagitogethagwo ni atumia riu ucio niguo thina tondu we mundurume mugikuyu eciragia ero ni mutumia wake uria megwikari
na nĩ mũteithia ũkire kwanja Biblia ya Gĩthũngũ ĩmwĩtaga wega mũno a suitable helper ũguo nĩ mũteithĩrĩria ũrĩa wagĩrĩire mũteithia ũcio wagĩrĩire ũngĩaga kũmũkua na njĩra ya ũhũthũ ũmũtue nĩ partner waku kana ũmũtue nĩ kĩga gĩaku kĩu kĩngĩ tondũ ndũkoragwo ũrĩ complete ũtarĩ nake rĩ then nĩ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩkĩo ũgũkora mũndũ no gũkorwo kwĩna mũgũnda na ndarenda gũthiĩ kũrĩma na mũtumia nĩ amaindaga mũno ciana ciake itikae kũrarĩra angĩkorwo wiki na nĩ amaindaga mũno ciana ciake itikae gũthiĩ cienjaga angĩkorwo wiki no ena mũthuri wake nĩ endaga kuona atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ ara provide kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mũthuri nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheana indo iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa mũciĩ na tarĩu hena handũ kena kaũndũ thikĩrĩria sorry to say so ndathikĩrĩria kaũndũ ndaigua atĩrĩrĩ mũtumia ũcio kugaga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka mũthuri wakwa he kaũndũ gekĩkire rĩ niĩ he ũndũ itangĩmũcukĩra ndingĩmũcukĩra kũrĩhĩra ciana thukuru ndingĩmũcukĩra kũhe ciana irio ndingĩmũcukĩra kũrĩha rent ũguo maũndũ macio mothe nĩ ekaga no kaũndũ kau kangĩ kagĩire rĩ niĩ ona nderirwo na message through inbox ndĩrakuga atĩa mũndũrũme ũcio agakorwo nĩ provided na nĩ arutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa mũciĩ wake arũme aitũ narĩ korwo mamenya atĩrĩrĩ nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki ũrĩa mwega wa gĩikaro-inĩ kĩu marĩ na nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria gĩikaro kĩrĩa no mũrata waku ũyũ mũratirithania nake angĩtuĩka nĩ harĩ na ũndũ egũkwĩra rĩ ũiyũkie wega tondũ ndarakwĩra ũguo nĩgetha agũte na ndarakwĩra ũguo nĩgetha akũhũthie kana akũnyarare tondũ korwo nĩ egũkũnyararaga rĩ nĩ gũgũkũma angĩgũkũmire no mũndũ ũrakwarĩria na njĩra njega na ya gĩtĩo rĩ nĩ ũbatiĩ gũkĩiyũkia ũndũ ũcio no wende mũno na wende mũndũ ũcio tondũ arakũhe maũndũ marĩa mangĩtũma mũkinyũkie na mbere arũme aitũ narĩ korwo mamenya ona tarĩu gũkĩrĩ mũndũ niĩ njũĩ arutire wĩra wa gũtinangia nyeni nena mũtumia wake akĩruta wĩra wa gũtinangia nyeni mũtumia wake arĩ housewife akĩmũjoin ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ maikaraga kwao na magũrire na nyeni irĩkũ na nyeni iria no kwĩ mũndũrũme ũngĩona atĩ we akoiga niĩ ndingĩtinangia nyeni icio which is very wrong tondũ nĩ wĩra na gũtirĩ na mawĩra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ creative ũga-create kawĩra karĩa kangĩgũteithia na kangĩkũguna nĩgetha ndũkae gũtuĩka mũhoi ndũkae gũtuĩka mũnyariri wa andũ na ndũkae kũhinyĩrĩrĩka mũno meciria tondũ meciria mangĩkundera mũndũ nginya nĩ acong'ihaga tondũ rĩu nginya ona ũngĩhaka tũmaguta ndũrugaga na wona warĩkia gũcong'iha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũronekana to gũkũ gwiki gũcong'ihaga hena kaũndũ kangĩ gathiaga gakĩhinyĩrĩrĩkaga toguo tũkwĩragwo nĩ mũndũ wa Ngai Apostle Joe atĩ mũndũ angĩkorwo ena thirĩ ũrĩa mũhatĩke mũno in fact kwaria ũhoro wa ma gathimbo ka ngogoyo gũtirĩ hĩndĩ kangĩruta wĩra nĩ karĩkinya harĩa karemwo nĩ kũina rwĩmbo tondũ hinya wa mũndũrũme nĩ kĩrĩa ena kĩo mũhuko sorry ũguo nĩ kũrabatarania atĩrĩrĩ mũndũrũme akorwo eiguĩte mũno na mũndũrũme akorwo ategũthurania mawĩra wĩra ũrĩa ũkuoneka nĩ aũrute okay mbere atukĩte nĩ kũragwĩtwo maũndũ marĩa mangĩtũma hinya wa ũndũrũme ũcoke thĩ nĩ tũkuga kũrĩ we ũguo no njĩtĩkĩria mũrori wakwa ngũcokerie ngũmenyithie nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkũbanga kĩmũhuko nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa tabara ya kwĩbanga kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga testosterone ya mũndũrũme ĩcoke thĩ nĩ kwaga mbeca nĩyo solution nĩyo tũrenda kwamba gũkũninĩra thaa ici ona mũtumia ona nĩ ũrabatara mbeca ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ kwa paybill wathiĩ kwa paybill ũkwandĩka 3024949 account wĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 90 nĩgetha njũke ngũnengere mbeca wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũrabatara ngũikie mbere kaũndũ keho ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ kwa paybill wathiĩ kwa paybill wandĩke 3024949 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 90 nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njũke nguhe ciringi 300 na ũrĩa ũrageri maita maingĩ no ũgwĩra manyaka mũingĩ nĩgetha njũke ngũnengere mbeca hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega ndagĩtarĩ ndĩigua Joe akiuga ũhoro wĩgiĩ stress na ũhoro wĩgiĩ nginya marũni nginya kĩni hihi no tũme mũndũme atuĩke wa gũkorwo akĩhinyĩka ona gũkorwo atĩ na medical issues reke ngwĩre Ngũgĩ mũndũrũme tu ona kũmũria kĩũria gĩake igũrũ wa gĩtanda coordination ya hakiri mandacio nĩ mamba kũgwa ũguo ambagia kũrestart rĩngĩ ũguo mũndũrũme nĩkĩo wĩragwo ndangĩndirwo na ciĩga igĩrĩ ndangĩndirwo na mũtwe wa kĩanda na ndangĩndirwo na mũtwe wa na rũgongo at the same time nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩkĩĩ gwathi na mbere na nĩkĩo ũiguaga mũndũ endagia broti arĩki kũneo rĩ akoria endiri nĩkĩ
so nĩ wega andũ magakorwo makĩ-understand atĩ nginya harĩa mũciĩ mũtumia no ũthi kũihũrĩra mũndũ irio na ũrĩa ũraihũraga nĩ wacenjia ũramũihũragĩra no kamwĩra karibu wage kũmwĩra karibu eciri ngwĩciria nĩ ũndũ wa financial status ciake rĩ nĩ cirathi cikũrũkĩte thĩ nawe nĩ ũramenya ũguo mũndũ ũcio agambia gũkorwo na meciria rĩrĩa kĩongo kĩambatĩra maũndũ make mana gũkũ thĩ magathiĩ thĩ ũguo nĩ wega na nĩkĩo ndauga atĩ adjustment ya mũtũrĩre wa maica nĩ ũraritũhia kĩhiko ta rĩu ngũgĩ mũndũ mũthuri angĩkorwo aingĩraga gate-inĩ na akahingũrĩrwo gate erwo akue cabi maica make maritũhagĩra hau ũcio no ũkũigua either agũthi kwambia kũnyua njohi athiĩ acarie mũhiki ũguo athuri aingĩ arĩa marauma nja wa kĩhiko high chances nĩ gũkorwo maingatĩtwo na atumia nĩ maingataga na action no matiraria ũguo nĩ wega wĩ mũtumia hau ũngĩkorwo na mũthuri tageria kũmenya nĩ ciugo irĩkũ ũmwĩraga rĩrĩa thĩ tondũ icio no citũme ihiko gĩaku gĩkue athuri makuaga ciugo no ritũ rĩrĩa me psychological rĩrĩa methi kana performance kana methi kana financial rĩrĩa methi ũguo rĩrĩa wera mũndũ waku kiugo gĩtakũ rĩu he mũthuri neka mistake tarĩngĩ agathi kũgũra kamũgũnda na ndagatirekĩtwo search wega ũkamwĩra ĩndi kwĩra ndũrĩ hakiri we rĩu nĩ gagĩthiĩ na no ndagũkanĩti no nĩ ũkĩrĩkaga mũndũ ũcio ambia gũkuonia mistake yothe ũngĩka ndũrĩ na backup ka mũndũ ona ling shoulder ũngĩgĩka ukambia gwĩtuya maũndũ makwa mothe noni marĩa mega no ndĩrĩkiugaga tondũ ma moru rĩ ndiĩ na mũndũ no ngeni console njĩre he pole kũragĩthiĩ ũguo kĩ so one thing ihiko nĩ cirara rĩu ta imagine mũndũ ũcio athiĩte handũ agathiĩ ũguo kwaria ũguo karia mũndũ akamwĩra hi pole sana kai hai na mũhiki sorry akinyuo mwe no iwe nĩ mũhiki ona tarĩngĩ nĩ gũburiza nginya mũndũ ũrĩa onene kagũburiza araburiza mũndũ ũcio aka appreciate kaũndũ kau kanini ekĩrwo mũndũ ũcio ũguo high chances cia kũra gwake nĩ ciambia kuongerereka secondly lack of appreciation mũthuri waku ũrĩa hana ndũkana mũcompare at ever cost ũmũrie we angangania kwangania kwĩna buroti anga maragũrire anga marakire tatigana na pace iyo mũthi nayo kahora tondũ nake rĩ ndũĩ nake aracamania na andũ mahana atĩa na kũnja na ndarĩ egerekania nawe agakwĩra ngo hana agathi kũici nĩ ũraneneha mũno agathi kũici nĩ ũreka atĩa so it's very good to be cautioned ũndũ wa mbere nĩ atumia kwamba gũcenjia shouting at your man is one way or one indicator ndũramũbatara tondũ the love language tondũ twĩ Valentine ndigũgĩkana no ngũhe example ũcauti uge nĩ ngwendete ndiuga no ũhote tagerie ndũngiuga atĩ wane mũndũ era mũno so what does that tell you ũrĩa mwĩ hakuhĩ no gũthiaga wagĩte thauti ithiaga yũrĩte ta gũtirĩ mũndũ wahoya mũthumo wega kana gũkũ ngũnengere nĩ kahora ona rĩmwe ciugo cikaga nĩ action ireka atĩa ireka tondũ nĩkĩ tondũ nĩ mũra communicate na feeling no rĩrĩa mwahĩtani na mũtumia waku hau kana mũthuri waku hau nĩho shautaga wakagũmwĩrehera hanga mũgũrũ agakĩ so you shout because the ngoro citikuhanĩrĩirie ũguo no ambie ku detect rĩrĩa mũtumia waku ngoro yake yambia gũkweherera o ũrĩa ara shout kana ũrĩa aranĩra agĩkwĩra ũndũ ũguo noguo mũrathi mumanĩtwo o ũrĩa arathia arĩti kahora ũguo noguo ngoro cianyu ciraika hamwe ĩyo no thiri ndakĩmwĩra ũguo Valentine ũngĩkĩigua agĩkomwo wĩrwo no nginya ũgĩũke na mahũa rĩ mũndũ ũcio no akona plan B no angĩgĩkwĩra sweet manga kana nginya thauti yarĩtwo mahũa rĩtirauma rĩ ũkamenya hau nĩho maũndũ mothe makĩrĩ take tu thikũ ici you know in African culture Apostle Julie gũtwarĩra mũtumia mahũa atumia nĩ ma appreciate mahũa mau rĩrĩa mũtwarĩre mahũa mau rĩu nĩ rĩrĩ we nĩ ũrĩ watwara niĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo love languages na ndagĩtarĩ nĩ ekũhutagia kĩndũ kĩa bata mũno makĩria na thĩinĩ wa season actually this is pre-Valentine tondũ rĩu swĩrĩ ĩngĩ mũgeka rĩ ya Sunday rĩ ĩgakorwo Valentine ĩhetũku gũtirĩ hĩndĩ njega gũtirĩ nĩ andũ rĩu mũndũ nĩ agakorwo amenyete kana we nĩ mpenzi mtazamaji kana agĩkoragwo akĩrĩ ho rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega and especially season-inĩ ĩno rĩ ta kũmenya love language ya mũtumia waku na love languages citikoragwo ciĩ nyingĩ he mũtumia love language yake nĩ ciugo words of affirmation kũmwĩra nĩ ũmwendete kũmwĩra nĩ mũthaka kũmwĩra nĩ wa bata you know
onokorwo tiguo kuhana ri ukamwira tu oro uguo akaigua iganĩire Rogo hana kiria. Ithanwa. gutire mundu mũru ngoro ĩrĩaga rĩrĩ ngoro ĩrĩaga gutire kindu gitari mwene reke ngwire kindu gitari mwene ona he mũrata guo wonaga agĩtĩa na mũtumia wake ũkarigwo rĩu nĩ kĩonire nake arakwĩra hau akĩganaga mũtumia koguo rĩ o mũndũ nĩ arĩ mwene kuri andu riu mendete ciugo icio kuri andu angĩ nao mendete touch o akĩhetũka ũguo tia ũkamũ ũrĩa amegate atuona